Easter otamutugo kurigana na witikio na mikire ya Kristiano iririkanagia a Kristiano thogora wa uhonokio na ruru ya Kristo ahitukire niguo a Kristiano makona muoyo. Ateti bururi-ini makiheana ndumiriri yao kuri a Kenya magerekete mitangiko ino na maria bururi uragerera. President William Ruto augite ni ihinda ringi a Kenya mabatie maririkane thogora wa uhonokio amu gutire muturire kana mahinda gutari mitangiko na wagagu wa uria rucio rugaikara. President athiete na mbere kuga ona kuri na mwihoko mathina matiagaga no kugerera wirutiri na urumwe utani uri mwena witu ta bururi amu mathina ni mari mwisho. Munini wa President Rigathi Gachagua ndumiriri-ini yake ahete a Kenya wendi mwega na irathimo mambura-ini maya ma Easter, huku nake mutumia wake Dorcas Rigathi akiuria a Kenya magie na mahinda na family ciao amu nyumba niyo muthingi, guku ningi akiuria aria mari na uhoti maririkane kugenera atumia a ndigwa aria mari na mawathe ona ciana cia ndigwa. Mwera ta mamu wanyu ndimo ndiramwendera wendi mwega ihinda riri ria Pasaka mukoro mugikungwira mukenete na athuri na atumia na ciana cianyu na family ona aria matahikanitie. Dorcas athiete na mbere kuuria aria marakungwira mekeguo na wigiririki wa mwanya. Turirikane tugithie Easter o toria ndinda ngiuga mwana wa kahia menyerero na uhoro wa njohi iria ciroraga ciana citu maundu memenyerere niguo mugithie gutigakorwo na mitino barabara-ini. Easter ni ihinda rikoragwo riria gukungwira Kristo tondu hau niho twambiriirie. Accident nyingi ihanikaga ni undu wa andu gukorwo manyuite, ciana citu nyingi cie njera cianake ni undu wa gukorwo manyuite ndawa cia kurevya na kunyua njohi iria ngananie. Na ningimuria mugithie Easter aciari murore ciana cianyu. Mutumia wa President Mama Rachel Ruto aroria Kenya moe mweke uyu gwicurania na kurikiria witikio na ho gucokia ngatho na kuonania wendo. Speaker wa bunge ya Kiburi Moses Wetangula akiuria Kristiano maririkane ruru ya Kristo agereirio ni thinyane riu a Kenya makorio magayane wendo uyu na arunao. Oho akoria Kenya marahure mwihoko igikeno na magena utheremu miturire-ini yao. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ndumiriri-ini yake onekete kurongoreria gutharara kwa wonjoria na mbigiga ya magoti indi akuga thutha wa gucingimana ni kuri na utheri na o akoria Kristiano mahocie mwihoko wao kuri Kristo. Giribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.